mathie the next step tigana na siasa wachana tigana politics niki urenda gwikira andu aku a Nyeri county na andu a Kenya in general tondu dhahabu yire ni dhahabu ni gold igitwo na andu matiramiona matienda kwejeja matienda kunoga marenda kanua gatiteithia leke andu maigire wira-ini mateithie andu a Nyeri na andu aria angi mathigiceirie nigetha Nyeri tukondo gicai riu ugekorwo tutiri top 10 counties tutire hau twiku na potential tu nayo irima tunacio potential ikuo leke tu challenge atongoria itu na iwe acagurani mutigikare hau mucii thie ukague wega utanaikia vote yaku Macharia Gachuru kundu gugwitwo Nyeri na ni turerwo ni tu mundu gwitwo Mugathe president ni ukorwo agikinya kahinda gatari kunene ni tukorwo tukiaraniria na Macharia wa Gachuru atwire uria kuhana kahinda gatari kunene ni tukorwo tukiaraniria nake akoretwo Macharia wa Gachuru akoretwo kundu kuu kuma riria Mugathe governor akihurukire ni akoretwo akiaria na andu akou ni akoretwo agikinyitanira na andu a Nyeri na nitukoretwo na tukiaria nake muno agitwerethera uria gukoretwo kuhana na siasa iria ici kundu kou na uria ateti makoretwo makiuga mwena ucio wa Nyeri na reke tuigue kuma kwi Gachuru atwire uria gukoretwo kuhana kuma rucine Gachuru ngeithi nyingi na wira mwega muraruta mwena wa Nyeri hihi twerethere uria gukoretwo kuhana kuma rucine na nginya riu ni atia gutigarite na no wetereirwo niguo githomo kia mathiko gikianjie thank you muno na trio guku gicagi-ini kia ni tukwaria ni mitambo nayo tukoreka moko ma mitambo na kaingi mitambo no ni soka karehe thina especially riria andu aya nene marathi handu no nginya gwakorwo na nyamu ici cietagwo phone jammers no ni tugikorwo tukiaraniria na Gachuru atwerethere uria kuragithie na mbere na ni uri tuhe horo ucio niki kugiaga anene moka ukagea na gitango kia mitambo tukirora thiini wa kindu gititwo security ri security koragwo na level cigana na ndrona mundu gwitwo Joho nake ni okite mathiko maya ni moke muno andu ni merutire na anene na ateti aria angi na atongoria makerutira muno guka na Mombasa Governor Ali Hassan Joho Governor 001 Governor 001 ni akoretwo thiini wa mitandao na thiini wa media no koretwo akimurikwo muno ni ndona ndika ni wetherwo ati kiriu kurekereria njuiri iretwo ni swaga nderu dikoichi ni ndona kurekereria watuika ati ni swaga ndika ni gwito maundu maci ni ndona swaga no ni maundu ma tene maracoka tondu ni ugukiririkana ona tene uri andu makirekagiriria kindu gigwitwo masharubu tukwaragia horo wa kindu gigwitwo security ni ukuritie ni nguritie security kiguthia na mbere na security cukana levels ciganona gukorwo na preventive security no nginagia ati ukorwo hingo ciothe thikũ ici ni hingo technology irathie na mbere muno na indo ingi ta bomu na iteguragwo na thimu koguo no nginya ukorwo na kindu gitagwo phone jammers cigoka ika jam area mitandao area wa kahinda fulani niguo mundu uma na itanya ria kuhura thimu ge ni akinyire kana mundu ureciria ati no ahure thimu ahurire thiini wa device yeyo ingi niguo eripuke nikio riu wona kaingi atongoria mayuka handu gukorwo na mandu macio ma phone jamming na Macharia wa Gachuru ndero riu ngwiciria wenda gukijamirwo no mitambo hii gukirehe thina hanini Macharia twerethere uria kuhana haria uri na uria gukoretwo kuhana kuma rucine nginya riu oguo twetereire Mugathe president oke nä ngatho cia mwanya na tå rä gå kå gä cagi-inä kä ahä gicigo-inä kä ũmbunge kä mathira mathiko-inä ma gavana wa mbere wa kaunti ĩno ya Nyeri Nderitu wa Gachagua
na President Uhuru Kenyatta nagitanyitwo kuro ikinya haha ndagika o yothe kuma kahidi-ini gaka na ona akinya mitha iyo no kuro ikiambiriria ndarugamite nitane ni tukuma haha niho President wa hau kabere Mwai wa Kibaki uria ni umwe wa atongoria kuma guku kaunti-ini ya Nyeri ari umwe wa aria magikinyitie magavana matiganite kuma icigo itiganite cia bururi kuma miahu yothe ya kiuteti amakiri guku gavana wa kure kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho agikinya ndagika nini hituku magavana kuma gicigo giki gya gatatu wa bururi undu na nicigo giothe kana bururi wothe undu na andu a nyumba yake Nderitu wa Gachagua makiri guku gurikana ni umemereke turai kurehera imwe kwa imwe gwikongwira muturire wa Nderitu wa Gachagua uria wirega kuhuruka kiumia kiria kihituku muthenya wa gatano akirigitwo kuria bururi-ini wa kana mucini wa London bururi-ini wa Ngeretha na Nderitu wa Gachagua koretwo agithumburwo ni mwiri gwa kahinda na no magavana aingi aria twakihota kwaria na rucini ruru magakiuga ati ona thengia ya gukorwo ati ni arari murwaru ni akoretwo akirumanira na uhoro kana murutire wa wira thirikari ya kaunti ya Nyeri undu ona munini wake Samuel Wamathai agikoretwo agikiuga na ni hari amaria maingi gukorwo akiririkanwo namo ni uhoro wigie kurwa na ithugu kana cartels ruhonge-ini rwa urimi ukaririkana Nderitu wa Gachagua ari muikariri giti wa kamiti ya kanjo ya magavana igie urimi kanjo ya magavana ni kiri kamiti itiganite na imwe ya kamiti icio ni kamiti ya urimi na gavana Nderitu wa Gachagua akiri muikariri giti wa kamiti ino na hau kabere nitukiaritie na gavana kure kaunti-ini ya Nyandarua Daniel Waithaka Mwangi uria wari munini wa kamiti-ini wagikiuga ni makirutire maundu maingi muno megie kugitira arimi a waru ndumu na arimi a kahua guku bururi-ini na makiria kumagitira kumana na thogora wa thi kana hihi gukihinyiririo ni andu aria tugitaga broker kana aria makiko magikingirira gatagati na guku kaunti-ini ya Nyeri kana kaunti ya Nyeri no iragithi na mbere na ugicakaya gikuo giki kia gavana Nderitu wa Gachagua miaka ina ya wathani wake ndikoretwo iri mihuthu ikoretwo aking'ethanira hamwe na angi ajumbe a kaunti aria amwe ao amerio kiuga matiwe kinya mathikoma no kukiri na kahiri ka ajumbe a kaunti mekinyirio na thengia ya amwe ao gwikorwo makirega atongoria a guku kaunti ya Nyeri a bunge ona makiri guku aria ni hamwe na mubunge wa kure mukuro-ini Kafado mubunge wa Kieni Kanini kia Asante sana. Ni thengiu muno Macharia wa Gachuru ni wira mwega muraruta mwikuria Nyeri na otoria atwira ni ati uria wetereirwo riu ni mugathe president niguo mitheo ikikorwo ikianjia kahinda gatari kunene na no tukumutwara ku njira emwe kwa emwe no toria murona bisa nigukitwo muno family yake gakiuga ati ni haririe gutigirira ati ni yagitira kana ni yakinyaniria kioneki kia Nderitu wa Gachagua hari kaunti ino ya Nyeri ndomo na bururi ukaririkana ni maraugire ni mauko makinyita mbaru Samuel Wamathai koguo no tuguthii na mbere na ukurehera umemerekia uyu umwe kwa imwe kuma guku heriga no kaire-ini gaka gigucokia kuria Nairobi ni thengiu muno Macharia wa Gachuru ni ngatho muno na uringi njuge ni muraruta wira mwega muno mwikuria ni makoretwo magitwira uria kurathii na mbere makorwo magitwerethera mathina maria makoretwo mekuo makorwo makiaraniria nginya na family igakiuga mitaratara uria igukorwo ihana na turia tuga ati kahinda gatari kunene President Uhuru Kenyatta ni ukorwo agikinya kundu kou na akinya uguo ni mitha ikwanjiriria niguo magithie na mbere na uhoro ucio na tutana thie kwi Gachuru ni twakorwo tukiaririria uhoro wa maundu megie health ugima wa mwiri thiini wa county ino na tukona atiriri ati otoria urauga kungikorwo ati kwina mathibitari manene na gugakorwo ati kwina ugima wa mwiri kuu ni uronekana ri ona gutingira na gitumi kiiganu gia gukorwo ati gavana Gachagua ni ukorwo agithii kurigitwo London na ni tukona ati kaingi turona andu magithii nja ya bururi na he mundu uranjuririe ira arandugamia aranjuria atiriri aikorwo aya othe o mundu akinyitwo ni kahoma akaguthũka ruraya ri nie ndamuhe kura nie ndamuikiria kura nguthie ko ena kaundu George agwetirie ati kwi mwana wirega kurio ni ngari tuto thibitari ni horo wa madakania muno
kana ona kaigwa remwe thibitari ni ta njikire kuburi ona irio gutire ona irio mundu atwagira mundu wa irio thibitari ukerwo ati uruge no menye kaundu kamwe maikoto Nyeri ndiri andu aingi maikaraga Nyeri ni tauni ya kuroka karoka kuriorio igacoka igakua hwaini tondu andu ningi ni macokire uguo andu maumire teto maumire kuria Ndracha maumire kuria kungi ni kundu andu mokaga gwetha uteithio wa maundu maria marenda ka thoko ka thibitari magacoka makainuka hwaini thirikari ona ni tauni hana ukiuria nikiu wagweta ati ona kuria thibitari gutire na ugitiri gutire na nginya utiga urigiti gutire na ugitiri ugora kuria andu marakomero na no yifati uko tukoria kana devolution ni okire guteithia kana ndiokire guteithia ndika maikono anjika ito kogu ni okire ri thibitari ta PGH igire na nene njega wakorwo nyonia kindu kingi hihi ni ciuria irio kana devolution ni gucokio uhoro wigie health function ya health kana ni gucokio kuri national government gwicia kiugu ni kiritu to Nyeri county peke yake to ndio uhoro wa health thini wa counties nyingi kwina mathina maingi muno ukona mundu wa kawaida ena thina muingi muno tondu wa mbere ndari hota guthie private ici cia private tondu kuo mundu netubeca githiaga riu no athire kuria general hospital na njugi ati ni horo wina kieha ondu kimenyaga mandagitari namo no makigomete so ni sector egokorwo ta bururi yabati ko ekimurikwo ne heo funding nene oko ni go support devolution mbeca iria nyingi cia ciume national government cithikura devolution na wado devolution makoro magitake responsibility ati dawa ni rakinya health clinic iria ni rakinya thibitari nigetha andu itibako magithondekwo no ugura kuria Nyeri andu aria investors amako makiruthiriria ku invest in wa Nyeri no ndimere ati ungi invest in wa Nyeri hari health sector ndugutika disappointed na aikome cihoro ku invest in wa health sector kuria kwega muno gwikira mbeca icio kana kunjirithia ni Nyeri county tondu infrastructure ni kuma Nairobi uthie Nyeri wega utari na thina ni kuma na Nyukie ni kuma Nyahururu ni handu infrastructure ni njega muno hari horo wa health oko ni airports na Nyaribo airport ona mundu emurwaru ni agutengerio riu turona tugitengeria andu itu Machakos tondu thibitari yao ni mathondekete wega uguo we investor wi hau ikira mbeca yaku kuria Nyeri county thini wa uhoro wa urigitani tondu kwina opportunities kaundu kangi ni ati oku tamiana yake ni dikane ni kuo CS musharo oimeti CS wa ICT na ndio nike ona katoge tera tukiona CS nake gwisi ajiri ko jabari iki na niguo ndakoro jabari Nyeri aikoro he kindu ikite ni kuhe bururi atongoria ahuri biashara na andu megatu aingi ao ni maumite Nyeri tauta injinia kama uri tiwe waka mabarabara mayorora guku no akieni ugacoka ukona ati Nyeri noyo kuracoka gutuika atiriri ati riu ni muguthie muoe mheshimiwa Martha ati oke kwanjia kwaria na andu a Nyeri kumera tafadhali mweyumirie muekura ati mugeta eke ujoje kamukoretwo mwiha George ati ni muguthie gucaria andu kuma na nja mukamera ukai mututeithiririe kwaria na andu aitu gwiciria rekenya benyokerie ndento ngatho tondu problem yake ya radio ni kurutwo igiteithia andu muno kumera meyumirie na njuge ati challenge ino kana kindu giki ri gigucoka hari atongoria twathurire tondu acio nimfati gucokaniriria electorate kana andu a Nyeri mamere mukurumirira gacira gaka mutikarumirire gaka tondu andu nimarumagirira atongoria muno no ikorwo no haro marakirwa ri riu ni kanwa kariko ga kuiguo no kono moke hamu mwite mbere moke hamu mauge spokesman witu hari atongoria yothe ni mundu uyu na ino ni direction ya Nyeri ni kuona andu ni makufuata no ndu ndwa hari cio makorwo nacio o mundu aria akahurwo o mundu aria akahurwo riu no mahuraga enyewe riu nyekitwe gukiumia twera kirago ona muthuri ungi uria kibwana etago amejeno etago uyo uriho urorari mbere yake ni General Karangi nake no akieni
no Anyeri na nĩ ũmwe wa arĩa twakĩonire agĩtongoria harĩ ũngania wa kura na kesho twamuona nĩ Senator Mutahi Kagwe Mutahi Kagwe Senator witũ wa Nyeri Mutahi Kagwe kaingĩ maũndũ maya nĩ ũkoragwo master of ceremony nĩ akoragwo oĩ wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo protocol ũkĩrũmĩrĩra protocol na ũgakĩona hau atongoria a kanitha nao ni marakĩanjia gũkĩgeithia andũ ũguo nĩ kũmaanisha atĩ mũgathe president ndarĩ kũnene nĩ gũkorwo agĩkinya kahinda gatarĩ kũraya ũngĩona manjia kũgeithania ũguo nĩ kũmaanisha atĩ nĩ kuonania atĩ mathiko macio kana gĩthomo kĩu na mitha ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩanjia tũrona magĩũkĩra hau tunakuinua, tunakupa sifa asubuhi njema ya leo, tukisema ya kwamba wastahili kuinuliwa. Hakuna mwingine kama wewe. Tunanyenyekea mbele zako tukitubu dhambi na makosa yetu, tuomba msamaha, tuomba kuoshwa kwa damu yake Yesu Kristo. Asante kwa kutupa nafasi siku ya leo, ili Mungu tuje kwenye kikao hiki, na ili Bwana tukaweza kufanya ibada ya mwisho ya our late governor. Na asubuhi leo tunakuomba Bwana ukatushika kwa mkono wako na ukatuongoza, ukatuelekeza kama upendavyo. Lolote tukalolifanya siku ya leo kwenye ibada na katika kila jambo, uandamane pamoja nasi, utupe nguvu na uwezo na Roho wako Mtakatifu. Kwa yote tunayakabidhi kwako, tukijua wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mipango yote ya shetani tunamwambia akasimama nyuma. Tuomba Bwana ukatamalaki katika kila hali, na ni katika jina lake Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Asante mchungaji. Tungetaka tutulie ndio tukaweze kufuata program kama vile ilivyo ya kwaya, na tungeomba kwaya tukiwaita tuwe tumejiandaa vilivyo, na tutaanza na PCA Gogoro Church. As PCA Gogoro Church will be presenting, Mary Catholic Church will follow, then I'll tell you the next choir. PCA Gogoro Church, karibuni, you present a number. PCA Gogoro Church. Let's appreciate them. Tuwapigie makofi. Asante, karibuni, present your number.
nĩ kwaya hau ĩkĩina o magĩthiaga na mbere nĩ hingo gĩthomo kĩranjĩrĩria no nĩ gũkĩanjĩrĩria biũ mũndũ ũgwĩtwo president akinya nĩguo mitha ĩyo ĩkĩanjĩrĩrie biũ na nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra ũtũũro wa Mheshimiwa Nderitu Gachagua ũrĩa ũrakuire kumana na mũrimũ wa cancer arĩ na pancreatic cancer na aciarirwo kũ mweri wa 29 July mwaka wa 1953 na ndũĩ akiumĩte mathĩra ma gĩthomo na the late governor athire Nyahururu Nyeri High School nĩ ũndũ wa O level gĩthomo gĩake gĩthomera Nyahururu High School na A level agĩthiĩ Nyeri High School na agĩcoka agĩthiĩ University ya Nairobi nĩ ũndũ wa gwĩka building economics arĩ hau maiko-rĩ nĩcokire akĩruta wĩra na thirikari public health no public works ta quantity surveyor na ningĩ kĩrĩ chief quantity surveyor thĩinĩ wa National Housing Corporation nginya rĩrĩa agĩtiranĩria kagoti gwa thirikari mwaka wa 1987 na nĩ njamba arĩ na mĩaka wega ona no ndagĩtheka tondũ ndakĩona arakiona mĩaka o 60 na kĩndũ na nĩ mũndũ ũrakĩendete ndumo rĩrĩa akĩrĩ mũkenu nĩ mũndũ ũrendete ona nĩ endete gũkena no Nderitu Gachagua no tũrĩ hau nĩ mũndũ tũngiuga ararĩ na ũrĩa gĩthũngũ kiugaga 9 lives mĩaka ta nyau tondũ nĩ aragĩkorirwo o hamwe na gũthĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ akoretwo ningĩ agĩthĩnagia na andũ kũu aya tweta ateti akorwo agĩthĩnania na ateti na o hingo ciothe ona mageria kũmũimpeach akegũkĩria na ona rĩrĩa rĩngĩ mũrona ta ahotereirwo nĩ mwĩrĩ mũno ningĩ mwaikaikara mũkona nĩ egũkĩria ningĩ rĩngĩ na nĩoka na nĩ anjia gũkorwo atĩ nĩ anyitĩrĩire ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ mũteti ũrĩa ũramenyekana wĩna gatũ mwena ũcio wa Nyĩrĩ ona nĩ ngũririkana twĩna professor nĩ twahũrire thimũ hĩndĩ ĩno MCA nĩguo maroke kũmũtugũra mbunge-rĩ maraire mbunge atĩ matikanyitwo mĩgwate na nĩ twakĩaririe na ũmwe wĩtagwo Gĩtuanja nĩ majority na itwĩra tũkũrara gũkũ nginya rũciũ nĩguo ndereti tũrokere mũndũ ũyũ rũciũ twarĩkania na Gĩtuanja twahũrĩire gavana we mwene tũnake nĩathikagĩrĩria augire atĩrĩrĩ mũngĩiguo nĩ atumia anyu atĩ mwaire mbunge-rĩ famĩlĩ cianyu ingĩona thĩna-rĩ mũngiuga mũrakũ akĩmera inũkai tigai gũtinda hau mũkĩhenia mũingĩ na mũcoke mũririkane atĩ watho ũrĩa mbere rĩu kuona narĩkia kũhagũrwo acoka gũthiĩ thĩinĩ wa Senate cira no worire onakorwo kũragĩtuĩka kwĩna CC ake marĩkĩtie gũgĩkitwo igoti-inĩ na magagĩthitangwo koguo nĩ mũndũ ũraengĩnjaga mũno twamwĩtaga na professor na maiko rita rĩakwa rĩa mbere thĩinĩ wa Inooro ndamwĩtire 2004 na Mũthuri ti Gachagua nĩ ũkũmũria kĩũria na nĩ agũcokia na ndanacokia agũtige hau gatagatĩ-inĩ na mũndũ ũcio oigire atĩa no amũria kĩũria nĩ acokia na ndagũcokia na arakarĩtio nĩ ũndũ nĩ ũkũhũrĩra na ndangĩragĩrĩria tiga nĩ hĩndĩ ĩno oka kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ gavana Gachagua ti andũ arĩa maregaga kuoya thimũ mũteti nĩ aikaraga cenjagia thimũ no thimũ ĩrĩa enayo nĩ ũkũhũrĩra na tũngĩrathire rĩngĩ tume nja ya ũhoro na igue ta twamũhatĩka no nginya ahũrĩre auge atĩrĩrĩ hau nĩ mauma nja ya ũhoro onani nĩ hũrĩrwo kana njĩtwo onani njũketherie maũndũ ũrĩa mahana gũti mũndũ atĩ ũrarĩ atĩ wa gwĩtigĩra kana kweherera no kũririkana akĩrũnda mũndũ ta Matua Maĩ na mũthuri ta Matua Maĩ arĩ candidate wa establishment no nake agĩitĩka na mũrigo tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũririkana tũkĩaria nake ngĩmũria
ukienda kurugama guthiaga atia anjĩrire no nginya ũharĩrie kamũrigo ukorwo na ukorwo wĩna kamũrigo wega ucoke ũgĩcemanie na arũme kũrĩa na ndio hii George inyo mweta ahoria biashara akuma Nyeri muramũririkana atia ni ha mukorora mukaririkana mukona ati muthuri uyu ni atugiteithirie hana na hana na hana gwiciria muthuri ucio taguo ndirwa arauga ni muthuri ni mwendeki wona aria munaigua kumwenda na nikio na gakinya campaign ciake wona eka campaign andu maiguaga mundu uyu ni aroneka ni mutongoria no kona ni arahota andu aria angi na we ni ndete wagiriru ona hurwo muno ndathiaga thi ni ndete wagiriru tondu ungimenya ati arari na haro nyingi na uguo rauga arari na mĩoke ndata kanyaru no urona ni warathie na mbere ona imuru tondu ari mwaka wa 2013 nukuona function ya kwiyumiriria na agoka na kariria andu ndika muthenya umwe kuri hindi arumitwo muno mundu akamuruma hau arugamite MP umwe wako Nyeri no kona ne umiriria tu ne umiriria na reke njuge ati Ngai no mugana yake muoire tondu tikina kiuria no reke tuge ati ni muthuri urari wa kwendeka ni andu no menye Maiko hindi no ni undu andu aria ake ri ni kuragia na mihuhu muno hindi mo ni ahurire thimu thibitari akinjira twetanaga Ngarana uri okuo kijari andu marauga atia ko wehe ndoroneka akeja meni no amenya kada icio irauga ndikireho mere twaria nawe na ndeho na nĩngaruga magiti koguo andu matige gutinda makiheana ihoto ciao koguo nĩ mũndũ ũngĩraukinyĩrire harĩa hothe rĩrĩa ekwenda rĩu nĩ tũkwenda gũtwara eroreri aitũ tũmatware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Nyeri nĩguo tũkĩone gĩthomo kĩa mathiko ũrĩa kĩhana na nĩ rambirambi citũ na macakaya maitũ tũkwenda kũheana kwĩ family na andu othe a Nyeri handu maruma tukimeraga ati mwathani nake aragithia kimaikaragia na akimaheaga hinya ona kahinda gaka gatigarite na kaka kahinda gaka magikorwo mena gavana ungi mweru ni wega reke tuge ona tumiririe andu a family tondu acio nio maturiirwo muno meyumiririe mamenye ati mwathani nio heanaga na niwe woyaga na ithuothe gacira o hau gavana arahitukiire ithuothe niho turorete meyumiririe na andu aria othe mekuria Nyeri mwiyumiririe na turie atongoria aitu reke tumagarie awarite gavana na gitio na tumuhe gitio kiria kiagiriire tondu wira wake nĩarutĩte na akarikia kurikia wira ucio oro wega na Ngai amũige handu hega matuire uria tungĩenda kwĩra nĩ atĩ aikari a Nyeri ũũ nĩ mweke mwega wa mbere wa kũhe gĩtĩo mũtigaire gavana Nderitu wa Gachagua tumĩre kwa ũingĩ tũthiĩ tũmũhurũkie na tũkĩmugĩre ũhoro o ũndũ ũmwe tũkĩige bamĩrĩ yake mahoya-inĩ na mũno ona kũhoera wathani ũrĩa wĩho Maiko o ũrĩa gavana ararwarĩte noguo Nyeri arwarire ikĩrũa na mbara ikĩrũa gũkorwo atarĩ kuo na nĩ wakwĩra ona kwake nginya na mathĩna megamaine nginya kuoya kura tondu nake gavana ndarakĩrĩ kuo no ta mũciĩ mũthuri arĩkĩtie kwehera twĩna mwĩhoko atĩ Ngai ũrĩa ona Nyeri na twĩre ateti na atongoria a Nyeri mbara horoho gavana nĩ ahurũka no tũrũmĩrĩre ũhoro wa thayũ tuige thayũ arĩ gĩtĩo gĩa kũmugĩra ũhoro no mbara itigũtuĩka igũthiĩ na mbere na gavana nĩarĩkia gũkĩhurũka kuma tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmũtware ĩmwe kwa ĩmwe na niĩ na Nderitu Ihũra tũmwĩre tũcemanie rũciũ no tũgũkorwo tũrĩ okuo nĩ ũndũ wa ũndũ wothe ũngĩkĩonekana na reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩigua ũrĩa kũhana thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩa mathiko Why
Makofi mazuri kwa Mary Catholic Church. Asanteni sana kwa wimbo mzuri wa kumheshimu na kumwinua Mungu wetu. Next one is gospel singer Asunta to present a number Waitikio. Waitikio. Asante. Asante. My name is Karas. Okay, DJ. Ivana
makofi. Assunta, asante. It's a good number. Next choir is House of Grace Church. House of Grace Church Choir. Ndio hawa wameingia. niguo maundu mahana kuria Nyeri no akiona andu ni maugukite na indo ciao kwina meithikiri ta mugwanja meige haria mwena-ini no akiona ta karia ke haria na karia ni karau kana karia gucio ni ka mheshimiwa Raila Odinga no ucio hau ni hingo akinya akiambe ahegitio ucio koragwo ni mutugo wake na unduire wake wa kuhe gitio hingo ciothe angioka mathiko handu hothe angithie mathiko no nginyanagia abe oe kamweke kau ga kwamba guheana gitio kiria kiagiriire gucio ni maundu ni kaundu akoretwo nako na ithe ungirora kuma tene ni kuona na ithe ni ari na kaundu kau ga gutuika ati amba akinya haria kiba kiri no nginyanagia ambe aheane kiu nikio gitumi giake gukorwo eko kiu nikio gitumi giake gia gukorwo eko no ni tugwithie tukionaga ari angi maragiuka na aingi ao maroko uguo akiuga na meithikiri yao wengi iragiuka guciria ino hana tario ya muthamaki kana asa eo ndigwiciria niyo tondu ti ya military we kaingi agiuka no nginyoke na agiuke nake ino tondu akiri commander in chief no nginya agiuke nake ya jeshi no tukiona no wagiuka nayo ahota hihi gukorwo ni deputy ni ahota gukorwo ni deputy president na kwa deputy president ikido no ke oria agiuka taru ona no be nginya hau sagana ona ne gukanobe hau sagana no kana mana ngari oke nikine kuoneka kwina kiharo na ndakiona na ndege ni nyingi ku ndege ni nyingi na ona tu ikiugaga ati kiumi etaja riwe ndore mekuria na ni marakiona ndege icio ri
ucio nä må hå ri witå wa mbica å rageria gå teng'era agä thiä akione na nä maå ndå marä a makoragwo makä hanä ka thä iniä wa wä ra å yå witå haha rä u nä tekinoronjä ä rä kå arahå thä ra tondå rä u arahå thä ra tekinoronjä ä tagwo live view atä harä a hothe arä ena kamå huko akuä getagwo atä getagwo live view getagwo ka backpack ati handu hothe ari niona nikio rona mbica ikinaina uguo ateng'erete riu arorete haria meithikiri iria wakiuga meithikiri niguo kimenyekane no ngwiciria ndi deputy president hihi uragikinya agikinya riu niguo akirehwo haria mathiko-ini undu ungi ndirona ni ati gikuo nakio ni kirehaga bururi hamwe tonona riu ta nginya mutongoria wa mung'ethaniro iyo ti area yake muno no akiona no turaraga atongoria ati ndungimakania nduguthie mathiko riu nginya ona ta ithuĩ turarora tukona governors meho mutongoria wa mung'ethaniro eho ni deputy president watanake deputy president ni akinya deputy president okuona akinya riu akimenya na president president ni ukorwo agikinya kahinda gatari kunene na tondu we andu aria matoi ni twarithagia maithikiri iyo andu ni wega mamenye ati njikaraga thi na pilot ona niguo twicirie horo wa kimuri twathire handu na gatege tugicirie uria kimuri kingikorwo kihana tugithi tukiumba handu tukioneka twambe tuikare thi riu twicirie niki hingenda kiuria ndona kiuria ati kai president batangithi hamwe na deputy na ndege imwe kana protocol yugaga ati protocol ndingitikiria tondu nwamenya indo ici nacio cigikorwo cithondeketwo ona moko mandu ni ithiaga uguo ikakirehe maundu no ithi uguo kore imwe ni yakirega na mungikorwo mwekwo inyuothe ri na ukiona nyingi maundu ta maria tuonire haria kiria higo ya Saitoti ati andu acio mangiakorirwo mathiite na ndege different uhoro ucio ndungiari muritu uguo wari warituheire nikio kuona kaingi ni undu wa security iria tukwaritie uhoro wayo ati ndungikora president na deputy wake mekiritwo kindu kimwe gikabo kimwe no ngienge riu othe meke magithie differently ni deputy president William Ruto ni hingo arakinya ikugo twatigaria riu mugeni muheshimiwa president niwe ogwikorwo agiuka na kwa tukane ta nayo niyo riu niyo ya jeshi iyo niyo ya jeshi riu niyo ina president ni ucio riu ni gwicaria ha gukiiga nake ndigagwo o haria ikuigwo nakimenya nake no nginyagia kiige yake uria egukiuma wega na kuhakuhiriria hanini acoke ona ngari areho acoke riu akioyo na ngari kuma hau gicoke akirehwo haria kanitha wa mathiko kiri na ukuona arikia gukinya riu akimenya riu nario igongona nayo mitha ino ni muhirigo uriku riu ino nayo ni ino ikoragwo aina ya buff tetaga buff ni military chopper ikoragwo ithondeketwo specifically ni undu wa gukua muthamaki ta kuri America ni F1 kana itago kuri Air Force One America ni kuri Air Force One na ni makere ige difference iria ciikage na wakiona ungi nake ni hikora kinya ati kama ibikiri nere ko yago kakumba ino riu ndingioba iria ingi itarikitie kumba yambaga gweterera taho no nginya yeterere no nginya handu hothe muragithi kumba no nginya mukihoe rutha riu haria makiumba ni marahoya rutha iyo nayo no ya military so ni kumaanisha hihi mugathe president egukorwo thiini we imwe ya ici ikoragwo iri ya gutethuha ati mutingimenya oka neriko
na ciothe cigikoragwo ikihanaine koguo riu ndukumenya kaingi ndukumenya o kana iriku kana ringi imwe agiuke nayo na ingi giuke na nyina wa bururi first lady riu terea muthamaki no kuya aratake riu haria ringi ne gwikwira ndukindware tu no toria ungikihe lift na ngari yako ngwira reke tuthie haria atiri bata uthie na yaku nani na yakwa uka tutwarane geragia ati njire mwethia gero gutuka iria ya muthamaki nwethi nginya na nduma area riu ni ya military area ina kiria twitaga instruments na kaingi ukirora ndege ta icingi ici chopa icingi ndingithie thutha wa thinacara cia hwaini thinacara cia hwaini cia kinya gatuka grounded tondu ndi na instruments cia gutuika ni kuhota guthie na nduma no ino ya president kana yothe ya jeshi ni kuhota kuthie nginya na nduma tondu ina instruments iria ciagiriire deputy president hau agithie ukithagana mugathe president na no wega ukira andu ati maya nimo mathiko ma mbere ma gavana wigite-ini thiini wa Kenya thutha wa wathani wa devolution riu koguo mekorwo maritari githimi ya kuona hihi maundu ta maya mangikahanika mangikanahanika ringi maikaraga uria gwithi na guikaraga atia hau tukona deputy president nake riu agethi kuthagana president niguo magiuke riu hamwe na mathiko makianjiririe rasmi na ni uhoro munene muno ni kwirorera ndirorera ona ni ona no wagega ona ni nginyire handu ndagega agane kente ichi wagirwo naigua force yone nona mwago wonene no thamaki nona nginya nona nginya carpet mugeka guo no agikirwo na nikio andu meragwo mukirwira ite ici andu kaingi marwagira ite ni undu wa maundu maya no kariganirwo atiriri ona hena maundu maya ri hari ona gitumi kiria kinene makiria kiria kiagire no korwo wagire no korwo ukirora no nikio wakiona na ithuothe ni twakigega no menye ati maundu ma mothe no maguku thi iguru wa haha ni wega kwihoka Ngai nima na ona aria atongoria aria mari kuria ni wega mamenye uguo turona ni hau uguo iga ni wa gutungata mwingi nima ni gweterera magietereire kihore bio ndu wa blades riu ici no nginya ici ni cio bio ciitagwo atia ciitagwo blades wira ci no guthii igitamaga riera uraciita hiu ni blades niguo wicoke murango hinguke na no tuge mundu gwitwo muhuri witũ wa mbica ni ageria muno ni wira uria aruta hau nona mutengerere uria atengera niguo nake uria uragi command hau akiume uria ura command ndegeo no captain uria winayo maicoka makiuma security nake mugathe president na maitwa niwe first lady makiuma niyo twitaga protocol uria protocol yagirwo no gukorwo ihana koguo muthamaki ndagikinya atonye irugo uguo
takuingira ndia no nginya kugia na mubango no nginya kugia na mubango na muthamaki ndangĩgĩũka o ũguo hihi na George nĩ ũkorwo agĩtwerethanga maũndũ megiĩ protocol ndangĩgĩũka o ũguo coke aikare thĩ na niĩ nyume na kũrĩa ndauma atĩ nĩ hingo ndĩrakinya atĩ na kamũithikiri gakwa hau gũgĩũka koguo rĩu akinya rĩu haha rĩu igongona rĩu nĩ inyuothe mũkorwo mũikarĩte thĩ nake akinye nĩguo igongona rĩu rĩkĩanjĩrĩria na gũtambũra kanitha wa PCA kanitha wa PCA nĩguo ũratongoria mathiko mũthenya wa ũmũthĩ kaida wegothe president arĩkia gũkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtwara kũrĩa nĩguo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na hagĩkinya hau tũkorwo tũgĩtiriha na ithuĩ tũkorwo tũgĩtiriha tondũ nĩ njũĩ o ndagĩka o yothe mũthamaki nĩ akorwo akĩingĩra hihi kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ George ũngĩkĩmera atĩa tũgĩtiriha gwĩciria nĩ wega kũmenya atĩ Nyĩrĩ nĩ bũrũri wendetwo nĩ andũ tondũ nĩ ũrakĩona andũ othe harĩa harũma thĩinĩ wa Kenya 90% othe me gũkũ ũguo tũrĩ andũ a Nyĩrĩ twanyiha na twauga atĩ andũ nĩ mendete Nyĩrĩ tondũ ngĩona rĩu mũnene witũ rĩu nĩwe tũretaga ithe witũ Deputy Governor ahurũkio gũtirĩ mũndũ raugire atĩ ũyũ gũthiĩ ũguo unit ĩyo tũrona haha rĩ nĩyo tũbatiĩ kũhoya na ithuĩ tũhana andũ a Nyĩrĩ tũthiĩ na mbere nayo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhenia ta njata tũtigacoke na thutha rĩu nĩrĩo rĩtana rĩakwa harĩ andũ a Nyĩrĩ na twĩyũmĩrĩrie thengiũ mũno ũcio nĩ George Waciuri maikona nĩ noguo ingĩkiuga atĩ mũthamaki okĩte na nĩ gĩtĩo kĩnene kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na tũgĩthome atĩ ĩyo noyo njĩra harĩ mawĩra mothe hena mũndũ ũmwe ndĩronire harĩ forum ya atongoria akiuga atĩ wĩra waku warĩkia gũthira no athira mũngĩarorire no gĩthomo ona kwĩna mbara icio ciothe governor Ndĩndũ wa Gachagua arĩkia kũhurũka gũtinagiria Nyĩrĩ gũthiĩ na mbere nake governor ũngĩ nake aroya wathani rĩu arahurũkio kwĩna governor ũngĩ wabici tũtũkwenda kwĩra andũ mbara itarĩ gĩtũmi matigane nacio na tũtuĩke a kwĩhoka Ngai na tũkũrie Nyĩrĩ hamwe na Kenya na kaũntĩ iria tũrakĩria rũthiomi rũrũ Michael Njenga nĩma nĩma ũguo wauga atĩ kaingĩ nĩ tuoyagĩrĩra maũndũ na tũkoya maũndũ atĩ tũgũtũũra mũno na kana tũgũikara muoyo gwa kahinda kaingĩ tũkariganĩrwo atĩ ona kĩrĩkanĩro nokĩo kiugaga atĩ mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga o tũmatukũ tũnini o ũrĩa aciaragwo noguo kuua agĩtuĩka o ta kĩruru koguo tũgĩka maũndũ mothe tũreka o toguo wauga ona mbara ici tũrona tũtigacirũe ici mbara cia kweherania andũ cikorwo nĩ mbara cia gũcokereria andũ na kuga atĩ tũrarũa mbara ĩmwe ithuothe tũthiĩte twĩ mbara ĩmwe na nĩkĩo tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ twendaga kũmũrĩka maũndũ tũgakĩra andũ kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri na maũndũ makoniĩ o mũndũ harĩa arĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtwara njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gĩcagi kĩa Hĩrĩga kũrĩa Mathĩra West Nyeri County nĩ tuona atĩ mũgathe president nĩ arĩkia gũkinya na kumanagia na hau mitha ĩno nĩ kwanjĩrĩria kana gĩthomo kĩa mathiko nĩ gĩkwambĩrĩria na ithuothe tũmũcokie kũrĩa nĩguo tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a Nyĩrĩ handũ hothe marĩ na bũrũri mũgima handũ hothe marĩ nĩ gũkorwo atĩ Inooro TV twĩkuo njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ithuĩ twĩta tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ kwĩra tũrera nĩ gũtũma tũratũma macakaya maitũ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na twakĩmera poleni sana mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũrĩ o haha thaa nĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 harĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mamwe marĩa tũkoretwo tũkĩona tukarĩrĩria rũciũ tũgeta atongoria amwe ao atongoria a makanitha kũria rĩu ta Nyĩrĩ no tũrie kĩũria igakinya hau ĩrakinyĩra atongoria ta a Nyĩrĩ meko rĩrĩa mũgomo ta wa marĩgĩtarĩ ũrakinya harĩa ũkinyĩte
atongoria a kanitha makoretwo meko hindi atoiguaga atongoria ta mutungatiri Ndingi Mwananzeki andu ta Bishop Muge andu mangĩaririe kana mũthuri ti Timothy Njoya maria ona thirikari nĩ yathikagĩrĩria na nĩ matuĩkaga agwĩtĩkio rĩu kiuria nĩ atĩ